Kameme TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gwĩtĩkĩra gwĩthurĩra ceceni ino ya Kameme TV. Nĩ twagĩũka na rwĩga rwĩmbembaine rwa marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra mũthenya wa ũmũthĩ arĩkanaga kiumia tarĩki nĩ 26 mweri-inĩ wa Mwania thenge. Tũgakĩhoka watindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Reke twambe tũgũcamithĩrie marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtamburuko-inĩ ũyũ. Matemo ma mutamburuko wa Mohoro. Sema ni kutufurusha sisi wote, tujui tunaweza anzia wapi na tunaweza elekea wapi. Kuna wenye wataanza kupiga wenzao geta. Juu saa hii kama huyu ameandikwa mimi sijaandikwa. Watoto wangu watalala jana huyu ako kazi. Thirikari ya kaunti gũtabania firigiceni ya endia mĩarĩro arĩa mekũng'athĩirie mũkana wa kũgirio kũrutĩra wĩra barabara-inĩ imwe cia Nairobi. President kuga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ igũtongoria mĩario gatagatĩ ka famĩlĩ ya Gerishon Kirima na andũ arĩa mahetwo mũkana wa kwehera mũgũnda-inĩ wa famĩlĩ ĩno mwena wa Njirũ, Mĩhang'o na Matopeni. Mũhiũria mũcarica wa arĩa anini bunge-inĩ Mark Mwenje gwathwo nĩ kĩama kĩa Jubilee kwambĩrĩria mũtaratara wa kũruta ambunge aregani kamĩtĩ-inĩ cia bunge, na oho kwĩhĩta nĩ mekũhagũra Sabina Chege ta mũmbunge wa gũthukio na kũruta Kanini Kega ta mũmbunge wa Iala. Na Happy birthday! Akenya kwendithĩria president wa tene mawega hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa gũciarwo gwake, gũkũ nake akiuga ihoya rĩake nĩ bũrũri ũthiĩ na mbere gũikara na thayũ na gũkũra. Tondũ onaguo githĩ ndĩragĩthiĩ kũhũra mĩaka 60. Onaguo ũrathiĩ kũhũra mĩaka yaku. Tigana na niĩ ũguo nĩ. Kigeri kia mahinda nĩ thaa 3 cihandĩte wega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Nyambura wa Mũca ũrĩa nĩ mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko, tũkĩkũihũrĩra mũtamburuko witũ thutha wa gavana wa Nairobi kũheana mũkana wa kũgiria onjoria mĩarĩro gũtwarithia biacara ciao barabara-inĩ imwe cia Nairobi. Thirikari ya kaunti nĩ yambĩkire mũngũrũrio wa kũhĩtana na endia a mĩarĩro arĩa mekunaga watho ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ene biacara cia matuka na athii a magũrũ nĩ manyitĩte mũkana ũyũ mbaru, makiuga nĩ gũkoretwo na thĩna mũnene ũrĩa ũrehagwo nĩ endia a mĩarĩro, gũkũ nao endia aya magĩkaya nĩ kũrwo nĩ ũboco wao. Watho wa kũhamũrithia endia mĩarĩro gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ Gavana Johnson Sakaja nĩ wambĩrĩirie kũrutithio wĩra. Ũmũthĩ maabitha a Kanjũ makĩhĩtana na endia arĩa mekunaga watho ũyũ. Magana ma maabitha a Kanjũ na ngari cia gũkua mĩarĩro ya endia arĩa mang'athĩirie watho ũyũ nĩ matabanirie firigiceni barabara-inĩ cia Moi Avenue, Tom Mboya, nja wa thoko ya Mũthurwa gatagatĩ ga icigo igĩrĩ iria gavana athanĩte endia mĩarĩro matigakinye. From Tom Mboya coming up to Moi Avenue, hizo lanes ina connect to Moi Avenue. Coming up, we will have no hooking there.
Mohoro na mithenya ĩrĩa ĩngĩ endia mĩarĩro makoragwo mehandĩte kona-inĩ ciothe gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na nja wa nduka. Ũmũthĩ no endia nini makĩria arĩa marĩ na mawathe mekũrokete no onao matinaheo mweke. Kama mlemavu sahi haizi kimbia na gunia, mimi naweza kimbia na gunia, na mlemavu naye atafanya nini? Marĩ na marũrũ maingĩ endia aya matongoretio nĩ Ruth Wambua na Pamela Muthoni nĩ mokereire thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ kũmarutũrũra hatarĩ na mũbango wa kũmahe handũ ha kũrutĩra wĩra. Mimi nauzia street ya Tomboya hapa chini ya Tuskys, lakini ni kusafi, hatukatai. Angetuonesha mali tunafaa kuenda. Kama sasa mimi nilirauka kazi saa 11. Kazi yangu ilishikiwa hapa asubuhi, naraukanga hapa beti ndiye nafanyanga kazi. Ilishikwa na ikaekwa kwa gari. Sina mbele sina nyuma. Moigĩte thutha wa mĩarĩro yao gũkuo nĩ kanjũ matigĩtwo ũtheri makĩhoya ũteithio kuma kũrĩ atongoria kuma thirikari nene. Nairobi imebeba watu wengi sana kusema ukweli. Sasa hii gavana wetu akisema ni kutufurusha sisi wote, tujui tunaweza anzia wapi na tunaweza elekea wapi. Kuna wenye wataanza kupiga wenzao geta. Juu sasa hii kama huyu ameandikwa mimi sijaandikwa. Watoto wangu watalala jana huyu ako kazi. Igeria rĩa kũrutũrũra endia gatagatĩ ga taũni-inĩ thirikari cia na hau kabere rĩkoretwo rĩkĩgũtha ihiga rĩu gavana Sakaja akĩũrio kũgacĩrithia birigiceni ĩno. Sakaja amesema it is a city of order. Na kwa kweli leo tunaona hiyo order, lakini hatujui ita take how long, kama itakuwa implemented ama ni kitu ya siku moja siku mbili and then kesho kutwa tunaona tena watu washarudi. Endia nĩ manyitĩtwo mbaru nĩ ambunge kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya matongoretio nĩ mũmbunge wa Starehe Amos Mwago arĩa makomithĩtie gavana Sakaja. During these harsh economic times, it is suicidal to change the status quo given that the livelihood of these people totally depend on this minimal income they get. Abunge nĩ moire kamweke gaka kũria gavana Sakaja athengie watho ũyũ orĩo. We have recently witnessed increased cases of harassment by city council askaris that have brought ridicule to our city. Such a directive would be tantamount to endorsement of such acts of maltreatment being meted on our people. We are calling on him to decide the decision. Allow the hookers to do the business. No mwena-inĩ wao ene nduka cia indo itiganĩte gatagatĩ ga taũni ya Nairobi nĩ manyitĩte mbaru birigiceni ĩno. Solomon Waithaka akiuga makoretwo makĩaga agũri. Kĩndũ kĩa mbere andũ aya maihũraga haha hothe ona ndũngĩnyita customer. Niona leo nimeweka ginya corona noise pollution area yothe ginya customer kurugama yukorwo ihi. Na kwa leo nimeona mtaa imekuwa safi. Wale watu mahokas wenye sasa walikuwa wanaziba njia, at least kumekuwa safi. Unaona pale pia wanafagia. Mĩario yao ĩkĩnyitwo mbaru nĩ athii a magũrũ arĩa marakenerera mĩaramano ya kũrĩa maragerera. Nimefurahia sana, especially right now unaweza pita vizuri, unaweza tembea vizuri bila kufinyika, lakini on the other side pia inafaa